Kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, ndũmĩrĩri nini nĩ 218 2 kana kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwenda na kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana na nĩ atĩ kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri ekuorire tene. Tũraria ciĩgiĩ kũrĩa matũũra-inĩ maitũ. Mũthenya mwega rĩrĩ thirikari kana president na mũnini wake matanyĩtwo gũkorwo magĩitĩka kũrĩa kĩrĩma kwambĩrĩria mũthenya wa Jumamothi thutha wa gũkorwo athiũrũrũkĩte icigo ingĩ na tũkona kwĩ mawega maingĩ. Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ tũratanya thĩinĩ wa kĩrĩma? Twĩna mheshimiwa Kĩrũgathuku kuma kũrĩa Chinga, nĩ Kiambu, ĩhĩ nĩ Nyĩrĩ, nĩ Nyĩrĩ, nĩ Nyĩrĩ na ndiũĩ Kang'etha nĩwe mheshimiwa Kang'etha nĩwe wa Kiambu. Nĩ nĩ kĩrĩa no rĩu rĩ no kaunti cierĩ. Cierĩ no kaunti. Gũkũ nĩ kũrutagwo mwĩruti kwanyu nakuo gwĩkagwo atĩa? Cirogania ya Nyĩrĩ nĩ ĩrĩkũ Ngai ya Kiambu nĩ ĩrutagwo mwĩruti rĩu ya Nyĩrĩ na gũtigĩ na thĩna nĩ tũkũmenya nĩ tũkwĩrwo nĩ andũ a Nyĩrĩ. Kwĩrwo atĩa mheshimiwa? Kũhoro mũno. Cinga cinga no kwega. Cinga nĩ kwega mũno makĩria. Ndĩragĩitĩka gũitĩka ĩkorwo Nairobi nĩguo kũhana rĩ. Kũrĩa nĩ nene mũno mũno makĩria. No tũkĩyũmĩrĩirie. Aya ndũngĩmĩigua. Tondũ kĩrĩa Ũrugarĩ umanaga na nda. Kĩrĩa andũ marathimĩirwo nĩ mwathani nĩkĩo moyaga. Nĩguo. Koguo ngĩoya kamweke gaka ngeithie mwĩroreri witũ makĩria andũ a kũrĩa gwitũ Cinga. Ira twatinda tũkĩhurũkia batha ũrarĩ kũrĩa gwitũ Cinga itũra rĩa Kariko, Father Joseph Kamamia. Tũramũhurũkagia ira kũrĩa mabatha makĩhurũkagio Mathari, agĩire na accident last weekend arakĩhurũka. Na nĩ pole mũno mũno rĩngĩ kũrĩ aciari ake na kũrĩ andũ a gwitũ Cinga. Nĩ mwanake ũrerutagĩra na hinya mũno, nĩ mũkĩ ũrerutagĩra na hinya mũno makĩria. Na ũngĩnjĩtĩkĩria he mũthuri ũnderete mũno gĩũteti na mũrata wakwa mũthuri wĩtagwo Waikũna wa harĩa Kĩandũmba, nĩ atũtigĩte na nyina wa Saimo harĩa Kahutĩrĩ, na two of my colleagues, Mheshimiwa Kamĩri wa St Mary, baba wa Kahurũka, Mheshimiwa wa kũrĩa Konyu, na Mheshimiwa wa kũrĩa Mũgũnda, Mheshimiwa Kamau, nake sister yake Kahurũka. Andũ acio othe na arĩa angĩ othe maracakaya endwa ao, tũkamera pole mũno mũno makĩria, kahinda gaka marĩ thĩ mũno. Na tũgakiuga nĩ itua rĩa Ngai, tũgakĩrĩtĩa. Na ndĩrerirwo nĩ batha ndoka haha nĩ batha wĩtagwo batha wa toro aranjĩra ngũgeithie Na na mũtungatĩri wĩtagwo Canon Beri na andũ othe a Cinga nĩ makĩnjĩrĩte ngũgeithie, manjĩra ndoka haha ngakũgeithia na ũgagĩtiga gũikarĩra mũjumbe wa ũguo endaga kũmũikarĩra. Ndingĩtĩkĩra. Nĩ mũikaragĩra mũno. Mheshimiwa Kang'etha, karibu sana. Kũiyara atĩa? Gũtirĩ ũru. Wa mbere njuge nĩ thank you Kĩhumo gũkorwo tũkĩrehe tabarĩra ĩno every Friday nĩ tondũ wa kũrora matũra maitũ ũrĩa mahiana. Ngũhe ngeithi kuma kũrĩ aikari a Ngewa na Kiambu handũ hothe yarũma. Manjĩraga onokorwo warutaga wĩra kũu, wakinya kũu ũkera mũthuri ũcio nĩ tũmwendete. Thank you. Na magacoka makanjĩra atĩ wathiĩ na mbere ũguo nĩ megũkũrora na ritho rĩngĩ, no nĩ mwena wa Mũrang'a ti Kiambu, koguo ndũgagĩũke gwitũ gũgĩkĩra poster. Koguo kũrĩa gwitũ no kwega. Tũkoretwo tũkĩrora mĩtaratara tofauti. Ngoretwo ndĩna mũcemanio na andũ contractors a thoko. Last week, wiki iyo ndarĩ mũcemanio na andũ a thibitarĩ tondũ thibitarĩ itũ nĩ ĩrathondekwo na stage tondũ tũkoretwo ithuĩ tũgĩpaki bara. Mbeca nĩ nyumu kana no gũthiĩ gũthiũrũrũka kũu ũguo ũtarĩ? Mbeca ciĩkuo. Twĩna 1 billion bengi na ici ingĩ 900 tũraheirwo ũguo ciĩte 2 billion. Kĩrĩa twagĩrĩirwo thaa ici twetereire nĩ IFMIS ĩhingũrwo. Nĩ hinge mũthuri no kwĩre nĩ IFMIS yambaga kũhingwo mũka upload budget ĩkahingũrwo rĩngĩ. Koguo rĩu harĩa aikari a Ngenia tũcĩra ndĩna about 38 kilo, 38 kilometers njagĩrĩirwo gũthondeka no ngwanjia na 7 kwa coming 2 weeks. Na njoke njuge Kĩhumo heho no ta heho ĩrĩa ĩ haha no ĩrĩa ĩ kũrĩa, no rĩu ĩrĩa ĩraitĩka mba Kwĩhete. Ĩrĩa nĩ njũru ĩrĩa ĩraitĩka mba ona ũngĩndora ũguo ndĩna kahoma kanjikarĩire mũno nĩguo ndĩrera mũthuri ũkamwĩra ĩno heho ndĩrenda ithako. Koguo all in all nĩ kwega. Ngeithi nyingĩ na ngera aikari nĩ thengiũ mũno nĩ gũtwĩrorera na gũkorwo matũnyitĩrĩire. Thengiũ wa gũtũnyitĩrĩra na kura rĩ matũnyitagĩrĩra na mahoya. Na nĩkĩo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩni ĩni. Ona nĩ ũngĩongerera bwana Kĩhumo mwĩre for the first time thirikari nene ndĩrĩ na thirĩ wa county government. In fact ĩrĩhĩte nginya mweri wa 7. Thirikari ciothe cia county government tũtirĩ nĩ na- inengeretwo arĩa No acio. mũremirwo nĩ wĩra rĩu. Ti ithuĩ rĩu, thirikari ya county government nĩyo ĩkĩarũkĩtaga mbeca. No rĩu No ona kĩrĩa inyuĩ tũrenda mũkĩrĩ part kuga- ya thirikari. Nĩ No, nĩ kĩĩ of course- mheshimiwa? of course ithuĩ rũrũ itũ nĩ kũ oversight. Oversight na gũthondeka kĩrĩa. Kĩrĩa tia rĩu kĩrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ nĩ ma thirikari ĩno twaringagĩrĩria andũ mathure nĩ ĩrutĩte rũrũ yayo, and that is so commendable. Andũ matige kũgeria kũrehe ma negatives cia thirikari ĩno. Ndĩrakwĩra nĩ for the first time in 9 years, nĩ rita rĩa mbere atĩ Devolution. thirikari kuma rĩrĩa devolution yokire, nĩ rita rĩa mbere thirikari nene ĩtarĩ na thirĩ wa counties. Koguo rĩ, ithuĩ nacio noguo tũrenda gũkiuga, o ũguo ũrauga nĩ ũrauga wega, no nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari icio cia matũra kũ implement na ũguo mheshimiwa arauga rĩ, harĩa Kwanza IFMIS inyuĩ nĩ mũheagwo kabandi inyuĩ. Harĩa Inyuĩ nĩ mwĩ mbeca nĩho kwanza. ndĩroka, harĩa IFMIS ĩkũhingũrĩrwo rĩ, tũ implement no kabandi kau rĩ, na nĩkũ tũkoretwo tũkĩgeria gũkwĩra haha nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa matũra rĩ, tũtiendaga tigĩrwo executives, tũtiendaga tigĩrwo thirikari cia matũra. Tũrenda kabandi kau MCA mbeca ciake ikaumaga exchequer, atĩ nĩ kũramenyeka thĩinĩ wa itũra rĩa Cinga kwĩ mirioni 30 kana 40 ciumaga exchequer igoka kuo, tondũ nakuo ona wona rĩ, ũteti nĩ ũkoragwo na ma challenges maingĩ mũno. Ta rĩu kũrĩ andũ amwe mendaga gũ take advantage ya executive, ũgathiĩ ũkaigua ni okorwo nĩndĩraiguana na gavana wa gwitũ rĩ, na nĩ mũrata wakwa rĩ, na nĩ ngerekano ndĩraheana rĩ, ũgakora wondi yakwa atĩ ndathiĩ ndageria gũ skew maũndũ ũguo, ndeheiria mĩrandi ya mirioni ta 50, wondi ya mheshimiwa rĩ akaheo mĩrandi ya mirioni ta 5 kana 10. Nĩkĩo tũrenda wondi ciothe thĩinĩ wa Kenya, nĩgetha ikorwo ihote gũkora uniform rĩ, ũigĩrĩrĩki wa wondi icio weherio harĩ executive, o wondi ĩkorwo na kĩgĩna kĩayo, mũjumbe wa wondi ĩyo arĩikaraga thĩ na andũ ake makaiguanĩra mbeca citũ tũgwĩka ũũ. Assembly citũ ciothe nacio ikorwo na autonomy, atĩ nĩ kũramenyeka ona mũngĩ oversight executive atĩa, ndĩngĩmũhingĩra mĩberethi ya mbeca. Those are the things we are fighting for. Wega, no atũma ndirikane kamwana mwanake ũrarĩ ho mwega mũno na aragũkĩhurũka ũhoro. No wega kũririkanaga mũndũ ona athiĩte. Nĩguo. MCA etagwo Mbembe. Nĩwe warĩ kũrĩa gwitũ Kĩharo. Kĩirũ wa Mbembe. Pole, pole. Ĩĩ, Nĩ arĩ mũrata mwanake witũ. ũcio nĩarutire- Kĩirũ arĩ mũrata witũ. Nĩarutire wĩra mwega mũno Pole, gwitũ. pole. Nĩguo. Tondũ arĩ wa gwitũ Gaturi. Ĩĩ. Pole. Ĩĩ, na no ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma ndĩmũririkane. No Nĩ wega kũrĩ andũ ao marathikĩrĩria. ĩĩ, nĩ wega kũmũririkana, ĩĩ. Mũndũ Nĩ wega. ekaga rĩ. Ĩĩ, ithuĩ ndũiga ta batha kamami ũcio tũrauga rĩ. Nĩkuonekana mũthuri ũcio nĩ arutaga wĩra. Nĩarutire Ta rĩu wĩra batha rĩu kamami anyua maĩ. ta rĩu batha kamami ũcio tũragweta haha rĩ, ararĩ mwanake mũnini mũno, ona ndarakinyĩtie mĩaka 40. Andũ acio abaratĩri acio na atungatĩri arĩa angĩ mokaga maeria maitũ rĩ, ta rĩu ahurũkĩte, ithuĩ twĩrutĩire 100%, tondũ mũndũ ũcio rĩ, ta rĩu nĩ ũndũ wa gũthurwo, we gũtirĩ mũndũ mũthurĩte, no andũ acio magũthurĩte araga kũrara toro akĩmatungata. Koguo hau ũririkanĩte mũndũ rĩ, nĩkĩo ũraigua tũkuge nginya batha ta ũcio na tũgakiuga o rĩngĩ mwathani ahurũkie na wega. Kĩhumo, tũkĩingĩra ndereti-inĩ ĩno, nĩ wega tũkeraga thaa ici mbia icio ũraigua cikĩgwetwo he bill ĩ kũrĩa assembly itũ ya kĩndũ kĩretwo revenue allocation bill, na mheshimiwa nĩ ahutia ũhoro wa ũrĩa executive yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrekereria mbia kwĩ legislature. Reke ngwĩre Kĩhumo, thaa ici he MCA ũtarĩ tiga rĩu ũguo ndĩragweta contractor, ũtarĩ wona contractor gwake, ũtarĩ waripĩrwo itawa, tondũ wodi nĩ 60, tondũ power is centralized thĩinĩ wa governor. Na bill ici cia revenue allocation, ta rĩu tũrarehire Kiambu rĩ, twĩ timu rĩ, nĩgetha angĩkorwo nĩ kĩgĩna kĩa birioni 3 cioka kuma kwĩ exchequer, gũkamenyekana atĩrĩrĩ, ngewa ĩna mirioni 40, mirioni icio 40, ũgaikara na andũ aku ũkamera public participation, nona mũrenda twanjie na kĩ. Wanyita ta ũrĩa ambunge mekaga, ta rĩu mũmbunge nĩ egũka, mũmbunge, in fact ambunge thaa ici mena mbia mararĩnĩirwo ciothe 150. Mena indo. Mena indo. Ĩĩ, No rĩu thirikari MP ĩno nĩ ĩrutĩte ndagĩrĩirwo wĩra mwega gũka, mũno. thaa ici MP matingĩtwĩra atĩ ũũ matirĩ na mbia, mbia mena cio. Koguo MP arakorwo na kĩgĩna kĩa 150, ena CDF management team yake. Koguo MCA nake ti ũhoro wa ADP. Ta rĩu ũngĩrora ADP ya gwakwa ingĩmĩtengemania haha, no wĩcirie ngewe ĩgũtuĩka ĩgũtuĩka taũni ĩngĩ ĩtahiana, tondũ ĩna thibitarĩ Kĩambũrũrũ, ĩna thibitarĩ Gakoe, but at the end of the day allocation ya mbia icio cia thibitarĩ icio rĩ, ciraima kwĩ budget, na budget no nĩ executive. Koguo no nginya tũkona bill ya kĩtu revenue allocation bill. Na rĩu ithuĩ he kĩndũ tũrahĩtũkia kĩretwo Finance Authority Board, atĩ rĩu Kĩhumo woka Kĩambu mũthekie revenue officer, chief officer na director. Matirĩkoragwo nĩo marathũrima kana mararora mathabu ma mbia iria tũrarogota. Aca. Ta rĩu nĩũronire tũrarĩ namba ithatũ Kenya ng'ima kũrogota mbia. Tũrarogotire 3.6 Na mwete billion. mbe- kaĩ Kiambu kwĩ Twete mbeca atĩa? In fact, icio nĩ iria kĩhumo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tũroire mbia, he marima matanahingwo. So akorwo ta rĩu department ya planning waziri thaa ici emo e e e, e process-inĩ ya ũhoro wa housing, ũguo ndararũmbũyania na ũhoro wa wa revenue. Koguo rĩu kwĩ kĩndũ kĩretwo Finance Authority Board. Board ĩyo twamĩhĩtũkia tondũ nĩyo ĩ first reading thĩinĩ wa bunge, twamĩthomire iyo Tuesday nĩguo twamĩtembũrire. So yahĩtũka rĩ, kwĩ board ĩrĩkoragwo atĩ kĩhumo tũra target 7 billion. No rĩu ona tũgĩtagetaga 7 billion ici, na nĩguo ndĩraigire tondũ ndĩ committee ya finance na twĩ haha ũguo Weston, ona ndaima haha tũrathiĩ kũ draft. Nĩ gũtwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩma na nĩguo ndĩraiga niĩ hakwa ndigwĩtĩkĩra aikari a gwakwa nĩ twarogota 7 billion icio tũrenda, nĩ twagemia mathabu maitũ. In fact, nĩ tuoka ngathĩti nĩ twĩ namba ĩmwe kũrogota kĩgĩna, no kĩgĩna gĩkĩ gĩacoka kĩoywo kĩhumo rĩ, allocation ya kĩgĩna gĩkĩ rĩ, gĩgũcoka gĩthiĩ atĩa? Ti mũndũ agaikaraga obici, aikara ũguo akaiga, ũmũthĩ tũkũgũra Nissan 10 cia kũrogotaga magoti, ũmũthĩ tũkũgũra uniform ĩmwe ya thigari cia kanjũ. No nĩ gũtuĩke atĩ o wodi, o wodi thĩinĩ wa wodi 60 rĩ, ciraheo kĩgĩna kĩa mirioni 30 kana 40. Na kĩhumo tondũ rĩ influential mũno rĩ, handũ hau no twende ũtũteithie. Ta rĩu ũngĩrora rĩ, the five issues iraiguanĩirwo bipartisan-inĩ gũkorwo atĩ nĩ igũthiĩ gũikarĩrwo thĩ gũcirwo rĩ, CDF nĩ ĩmwe yacio, na nĩ ngoretwo ngĩkwĩra haha kaingĩ kĩhumo, the current politics andũ marenda ũhoro wacio kũrĩa ground nĩ politics of resources, politics of development. Kwoguo naho ona mbunge itũ magatũthikagĩrĩria, tondũ ta rĩu nona ũguo tũrauga mbeca ciaheanwo rĩ, mbeca cioka wondi yakwa kana ciathiĩ wondi ya mheshimiwa Kang'ethe rĩ, ti mheshimiwa ũraheo, nĩ andũ aitũ arĩa matũthurĩte. Kwoguo rĩ, this is a very important topic, na ndĩrakwĩra ta rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩũru, bwana kĩhumo. Ta rĩu ũkaigua atĩ mheshimiwa Kang'ethe gwake rĩ, atĩ rĩngĩ maka kanyamũ ka mirioni 2, gwakwa rĩ, gwakwo mĩrandi ya mirioni 70, tondũ niĩ ndĩrahota gũthiĩ ngaplay na system. Kĩrĩa tũrageria kuga, kũgĩe na ũiganania. Kũgĩe na ũiganania Kenya ng'ima, because this is the only way tũngĩhota kũbalance bũrũri witũ, tũngĩhota kũgĩa na uniform development. Ta rĩu na ngwĩraga gavana witũ, ta rĩu nĩekĩte wega mũno tamu ĩyo ya mbere rĩ, every ward nĩ twagĩaga na indo uniform rĩ, no rĩu nĩ ũkũthiĩ ũkarania atĩrĩrĩ, atĩ MCAs amwe nao tondũ makĩrĩ o andũ rĩ, nĩ magũthiĩ makageria kũ influence system. Rĩu tamu ĩno tũrĩ rĩu ĩno. Ĩ, ta rĩu ĩno tũrĩ ũguo, akageria rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ na onayo ũngĩgĩa ũngĩkorwo system ĩkũhete nĩ twatugaga katiba ĩrĩa yarĩ ya hĩndĩ ya KANU rĩ, ona ĩngĩũka na mũraika no akũmĩ abuse, atĩ nyamũ ĩno nĩ ĩkũhota kũplaywo nayo, ũgakora resources nĩ igũthiĩ kũndũ kũmwe gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Na ĩno nĩ tũkũ impress mũno nginya ona thirikari itũ, our president na deputy wake, atĩ matwĩtĩkĩrie wodi ici, tondũ onao nĩ andũ mendete development mũno rĩ, kũgĩe na kĩgĩna gĩkĩ kĩa development. Ward Development Fund. Ward Development Fund. Nigetha tũgakorwo tũkĩmenya atĩ o wodi ĩna milioni ciayo 30, o wodi ĩna milioni ciayo 40. Mbeca icio iriumaga exchequer, ũgaikara thĩ na andũ aku, mũgacira, mũkamenya nĩ haha, nĩ haha hangĩ na haha. I fully support that. Na Thank na you. nĩ bara tũgũtwarithia mbere Ĩĩ, hamwe. nĩ hau ndũgwĩka wega Nĩgetha mũno. matũra maitũ magĩteithie. Ĩ, ndũkũrathimwo mũno. Ĩni hena mĩtaratara ĩkoretwo ĩkĩambĩrĩrio, ndiũĩ kwanyu atĩa mũreka, no ũhoro wĩgiĩ ciana nga thirikari cia kaunti nĩ cioereire mũno. Ndĩrona kũrĩa kwanyu Kang'ethe Kiambu, gavana nĩ arakorirwo akĩlaunch mũtaratara. Nĩ kĩĩ kĩĩ mũraheana? Na matumbĩ. Atĩ kĩ na kĩ? Nĩ ũcũrũ na itumbĩ. Okay. Ĩni. No wega mũno. Rĩu koguo rĩu hau ithuĩ program ĩyo yarĩ yanjie last year, gũkorwo kwĩna issues cia procurement, nĩ tondũ nĩwamenya ũcũrũ no nginya, program ĩno yarĩ hĩndĩ ya kabogo ya kũheo na ũcũrũ, no rĩu tũrakĩongerera itumbĩ igũrũ. Itumbĩ, ĩĩ. Rĩu no nginya kũngĩragĩire na systems, mĩtaratara ya procurement ĩgũtigatuĩke rĩngĩ kĩhumo atĩ ũmũthĩ nĩ niĩ supplier wa matumbĩ kana ng'ania nĩwe supplier wa matumbĩ, rũciũ rĩ, angĩũka orio matumbĩ ma wenderio ciringi, akorwo nĩ ciringi 14 itumbĩ, rĩtikanacenjie ningĩ tũigue itumbĩ rĩrendio ciringi 30. Atĩ 30. Koguo no nginya tũngĩrareheirwo mbunge gũtuĩke atĩrĩrĩ, supplier nĩ waya ĩ marendia mbia cigana, nĩmo maya. So no nginya kũngĩragĩire na mĩtaratara mĩega ya procurement nĩgetha ciana ici, reke ngwĩre kĩhumo, thaa ici ũngĩrora ECDE, niĩ ndĩna thukuru ĩmwe na ĩmwe 11, 11 schools, o thukuru ĩna irathi cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Cia ECDE, ũguo nĩ 22 classes. The lowest student ĩ thukuru ĩrĩa ĩna ciana nini mũno nĩ Gĩathiĩko na Mũkũbũ, ĩna ciana 25 each for ECDE. Ũngĩrora ciana icio Njĩra atĩ kĩhumo mwana ũcio akuire kandithi ka irio ka ngima na nyeni cihorere hau, mwana ũcio ndarĩ na gacai enako, no gacũrũ gaka ka introduce rĩ, mwana ũyũ anyua gacũrũ thaa 4 ĩna gatumbĩ, mwana ũyũ nĩ ũrongerera nutrition, arabu ona nĩ ũratũma gĩthomo gĩtuĩke enjoyable, tondũ rĩu mongĩrora ona hĩndĩ ĩyo niĩ ndikĩrĩ wa tene mũno, no niĩ nĩ ngĩkorete gacũrũ tũkĩnyua kũrĩa ECD. Ĩĩ, mũkanyua gacũrũ mũkaigua na Ithuĩ na inyuĩ kĩrũgano mwarĩ tũnyuĩte iria rĩa Nyayo. We ũranjĩria Iria rĩa nyuĩte rĩa Nyayo. Nyayo, no ndirona kĩrũgano Oya- wakĩnyuĩ. oya mwanake No mũnini. no ndirakĩhota ũnyuĩte. Ĩĩ, nĩnyuĩte So mũno. all in all, all in all tũkaiga atĩrĩrĩ, mĩtaratara ĩno ya ũcũrũ na itumbĩ rĩ, in fact woni wakwa nĩ atĩ thaa ici ECD iria twamakĩte, na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra kĩhumo, sometimes thirikari cia matũra, gavana angĩaga gũkorwo agĩthiĩ pace ĩmwe ĩna aruti arĩa ma MCAs, no harehe kasoro. Ta rĩu ũngĩrora ithuĩ mbia icio tũraheirwo, birioni ici 2 na iria 3 ciarekereirio na ici tũkĩrogotete OSR, ũngĩrora kĩhumo thaa ici nĩ ma nĩ tũrĩhĩte mĩcara na OSR na nĩ tũgeretie mũno. For the very first time mĩcara tũtindirĩte mĩcara itũ, aruti a wĩra nĩ arĩhe, tũthiĩte wega. Issue ĩrĩa twĩnayo thaa ici, korwo contractors nĩ mahetwo mawĩra tene, no tũhote gũkorwo tũkĩmarĩha on time, tondũ mbia nĩ ciũkĩ nĩ ciũkĩte. No wacererwo nĩ gũ procure contractor, acererwo nĩ gũka on board, rĩu onoka ndagĩka ya naite, hey, wĩ muohe Nĩ nĩ mahenya. IFMIS, ona mĩrĩhĩre nĩ thĩna. Koguo my request is, na nĩkĩo rĩu ngiuga thĩna wa devolution, na nĩ njugaga haha na nĩ ngũcokera ũmũthĩ, ti ũhoro wa Kang'ethe MCA mwaka ũyũ kana tamu ĩno, nĩ ũhoro wa MCA ũngĩ nginya ũgoka thutha wa Kang'ethe mĩaka ĩngĩ 10 kana 20. Issue nĩ rĩrĩ, mĩtaratara ĩno ya devolution, andũ arĩa madraftaga gatiba, spirit kana ngoro ya gatiba nĩ atĩ devolution yarĩ ĩingĩre nginya Matũũra. Matũũra, nĩgetha kĩhumo kwĩrwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ngewa ward kana Gĩthũngũri ward nĩ kwaheanwo mirioni 40, mirioni icio 40 tũkwanjia na ECD cigana ũna na kĩna kĩigana ũna. Kĩhumo thaa ici, na nĩkĩo waigua gũkĩ my brother akiuga atĩ unfairness, reke ngwĩre, siasa nĩ funny cia Kenya, na nĩ wega tũkeraga aikari eroreri atĩ thaa ici kwĩ mũmbunge wĩ mbunge ũtangĩkwĩra gwake kũrathiĩ na mbere atĩa. Is it true? Yes, because ideally siasa iria twendaga kura kũrĩa kĩhumo na iria ciĩ mbunge nĩ tofauti. Twakinya mbunge thaa ici, mũndũ ateng'eranagia na mathĩna magwa, mathĩna marĩa matũmaga ũkĩre rũcinĩ ũthiĩ thinacara kũrora chief officer kana kũhang'ania. Ta rĩu ũngĩrora kĩhumo iyo, thaa 11:30 ndarĩ kwa gavana, ti kwenda. In fact, korwo kwĩna allocation of revenue rĩ, 11:30? 11:30 ndarĩ hau. Cia? Ĩ, cia rũcinĩ. Tondũ akĩroka obici thaa 10:30. So 5:30 niĩ ndarĩ ha? Akoragwo akinyĩte obici thaa 10? Yes, so ndarĩ hau nĩgetha gĩtũmi nĩ nĩgetha ũbuatĩrĩre ũmenye atĩrĩrĩ, IFMIS nĩ ĩrahingũrwo, ĩranjagia kũhingũrwo August 1st, ĩhingũragwo August, so nĩ yahingũrirwo no nĩ slow mĩrĩhĩre-inĩ, tondũ nona rĩu kaunti ciothe nĩ hĩndĩ cirakĩrĩha. So you can imagine, rĩu nĩ ndamenya nĩ yahingũrwo, rĩu nĩ ndeng'eranie nake ndagĩka ya 90. No ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, how many people of us, how many of us will queue there to do that? So systems ici rĩ, cikoragwo ci unfair. Competition ĩrĩa wonaga siasa ya siasa cikoragwo kũrĩa ground tũkĩrũĩra itĩ rĩ, no cio tũrũaga kũrĩa bunge nĩ tondũ wa development. Na gũtirĩ hĩndĩ, na nĩ njĩraga andũ, we will never be unfair, na ndũkanerwo nĩ mũndũ atĩ tondũ nĩ kwerwo nĩ gũgwakwo ECD cigwakwo wodi ciothe. Acha. Kĩhumo nĩ ihenya rĩaku na Na mĩtũkĩ ya na mũndũ. mĩtũkĩ ya mũndũ na wara waku ũhote kũbunga ngũru Aya, ĩrĩa ona mbunge no ũguo. Harĩa handũ Reke hau- njoke wongerere ndagĩka ĩmwe tu, na nĩgetha ona nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra atĩa mũreka, tondũ we kwanza nĩ tamu ya kerĩ. Tũgwĩra gwĩka kwĩna nginya onokorwo no kamũcere, onokorwo no gacũrũ, nĩ tũkũigua nĩ atĩa mũragĩka. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira haha na mheshimiwa Kĩrũga kuma kũrĩa Chinga, ĩ Cinga, na andũ a Nyĩrĩ no amenya rĩmwe nĩ maugaga tisha. Nĩ tondũ wa tũratĩra mheshimiwa Kageme thĩinĩ wa studio. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria wa kũrĩa matũũra-inĩ, na no tũgũkinya hegiĩ icera rĩa president rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩtwarwo kũrĩa mwena wa Tagana ĩ kana gĩcigo gĩa kĩrĩma. Ndĩrenda gũkũmenyithia tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ tũigua tũraria ũhoro wĩgiĩ ciana kũnyua cũrũ na kũrĩa matumbĩ, nawe no nginya ngĩkũririkanie, tondũ wa heho ĩno ĩkuo, nĩgetha ndĩgakũgũthe, no nginya ũkorwo wĩharĩrĩirie wega. Ĩĩ, na kwĩharĩrĩria ti ũndũ ũngĩ, nĩ gwĩkĩra kĩndũ wa gatagatĩ. Ĩĩ, ĩgũgĩethera gĩtahi mũka. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩa ũkahũna ũkoma pa na kũrĩa to kũrĩa nĩ kũrĩa kĩndũ gĩgũteithia. Rĩra ũkũmenyithania na mũtu wa ngima wa Tupike Maize Meal. Mũtu wa ngima wa Tupike Maize Meal nĩ ũcenjetie ndeto mũno makĩria kũrĩa riko rĩu, nĩ tondũ mũtu ũraruga ngima ĩtarabatara kũrĩanĩrio nginya na gĩtoero, nĩ tondũ ĩna cama mũno makĩria, na mũtu ũyũ nĩ ũrahĩithia ngima wega, ndũĩ ngĩigua tarĩ tarĩ cũrũ ũranyua tarĩ kĩndũ kĩgagau oro ũguo. No mũtu wa ngima wa Tupike nĩ mũtu mũhĩtũkie na nĩ mũtu wĩna kĩrĩa gĩothe tũrabatara. Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal nĩ hũthũ mũno kũruga ngima wĩna kĩrĩa gĩothe mĩĩrĩ itũ ĩrabatara nĩguo ĩkorwo ĩkĩgĩa na hinya na ndĩngĩgũconora ona hanini. Watua kũruga ngima wĩcirie oro ũhoro wĩgiĩ mũtu wa ngima wa Tupike. Mũtu wa ngima wa Tupike wonekanaga thĩinĩ wa nduka-inĩ oro yothe hakuhĩ nawe kana thĩinĩ wa supermarket oro yothe ĩgũkuhĩrĩirie. Maũndũ nĩ mahũthĩtio rĩu. Ĩĩ, wenda kũruga gakima thiĩ wĩtie mũtu wa ngima wa Tupike, thogora nĩ mũbacĩrĩre mũno makĩria. Kwĩ Farida Friday tũgĩtiriha mĩario-inĩ itũ tũthiĩte wega mũno makĩria. Kĩruga he kaũndũ kwendaga kuongerera, no kĩongerera no nyende kũmenya what are you doing in county of Nyeri? Aya, nĩ ngũka hau na ngwendaga kwamba kuga ũhoro ũcio tũrauga ta rĩu ũhoro wa feeding program na nĩ ũronire of course ĩyo nĩ key mũno harĩ thirikari ĩno itũ. Nĩ initiative ya thirikari nene kana nĩ ya county government? Nĩ ciothe nginya cia matũra. No rĩu gũkũ Kenya rĩ, nĩ very funny tondũ nĩ ũgũkora kũrĩ ona mũndũ ũthiĩte o igoti-inĩ kũbinga feeding program, na feeding program ciana ikĩrĩa irio hiũ cukuru ũguo mheshimiwa arauga haha rĩ, we need not emphasize, nĩ kaũndũ kega mũno mũno mũno. No rĩu rĩ, andũ tondũ makĩendaga gũgĩkorwo hingo ciothe magĩkĩrwo ũguo na atĩa rĩ, maũndũ agagĩthiĩ igoti-inĩ kũbinga mũtaratara ũcio wa kũhe ciana irio cukuru. No nĩ ngwenda, niĩ nĩ ndĩrenda kũ emphasize mũno ona njũkaga hau wanjĩra. Kwanyu nĩ mwaheana kĩndũ ECD? Of course, tarĩu niĩ one of my projects kũrĩa gwitũ rĩ nĩ ECD ya kũrĩa Kagongo ya nĩ twĩna ĩna 500,000 nĩgetha ĩrenovatwo wega. Ĩna mũtiracia kĩndũ cia kwanyu? Ona program yacu ya materials nayo ĩkoragwo ĩrĩ domiciled kuma kũrĩa kwĩ department, atĩ tũkoragwo na periodic distribution ya itĩ, indo ta icio, furniture na maruta macio ũguo. Na rĩu ona ithuĩ tũgĩthiĩte kũrora hau ũguo ha kũrora ũhoro wa feeding program, ithuĩ twendaga gũthiĩ gũkorwo twĩ very sure ya kaũndũ tũkĩ implement. Mehe ikare namo manyire okorwo nĩ nĩgetha gacũrũ. Nĩgetha twana tu rĩu mĩbango ĩyo Na ĩrĩ mwarimũ na oho. Mwarimũ akĩrĩ mwarimũ we atanagĩtuĩka gavana. Ĩĩ, na nĩ mũthuri wa bata mũno mũno hau niĩ ndiriganagĩrwo nĩ gũkwĩra. Ĩĩ, ndũkĩmwĩrĩra karigĩrwo nĩ ciana. Ndangĩriganĩrwo tondũ rĩu rĩ, ũngĩkora maũndũ matacũkia marĩa makoretwo magĩthiĩ kuo rĩ, nĩ matacũkia ma goro mũno. Ta rĩu ona ũngĩrehe ciana cia gwa Kang'ethe ũcirehe na ciana cia gwitũ Nyĩrĩ, aya ũngĩona ciana ciao ciacindwo mũno. Nĩ ũndũ wa- Koguo ĩĩ, nĩ ũndũ wa infrastructure. Oh, nĩ desk. Ti desk theri, Oh, nginya learning materials na maũndũ ta macio. No ndũ ũrugarĩ umanaga na nda. Gũtirĩ mũndũ ũrarega ũguo, na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ Koguo hena ũthiaga- maũndũ mangĩ mũkoretwo Ĩĩ, mũgĩka tũkoretwo makwacĩrithia tũgĩka gĩthomo. Ĩĩ, ta rĩu ũngĩrora ta rĩu harĩa kĩrĩa rĩ, harĩa hetagwo huho-inĩ, andũ akũrĩa andũ a Kagongo nĩ makũmenya rĩ, ndakorire irathi icio nginya nĩ ciauraga. Rĩu ona gũtirĩ irio ũngĩamba kũhe ciana ikiurĩrwo kĩrathi, tondũ ũngiuga ũhe ciana irio ciuragĩrwo irĩ kũu. No rĩu twathondekire hau ũguo, rĩu ciana irĩ warm kũu ũguo. Rĩu mũgĩũka gũkũ maũndũ maya mangĩ rĩ, tondũ gwaitũ maũndũ maingĩ mũno nĩ makwamĩte. Koguo nĩ ndĩrenda kũ emphasize mũno bwana Kĩhumo, ũhoro ũcio wa mbeca cia gũka kũrĩa macinani gũkorwo ikĩrorwo na njĩra nene mũno, tondũ nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, na niĩ hau ndiriganagĩrwo nĩ kuga, ta rĩu kũrĩa gwitũ twagĩcikĩrĩkanire na gavana witũ tũgĩkiuga wondi o wondi nĩ ĩrĩkoragwo na kĩgĩna kĩayo, na mbeca icio nĩ iteithĩtie kũrĩa macinani mũno. No nĩ ndĩrenda kũ emphasize mũno tondũ ũngĩona atĩ dialogue team ya national ĩno ya national team atĩ ũndũ wayo ũrĩa namba ĩmwe, ũmwe wa maũndũ matano marĩa mararĩrĩrio hau nĩ ũhoro wa mbeca cia CDF ikorwo gatiba-inĩ, right? Nikĩo tũrauga atĩrĩrĩ, Na no mũtũirie CAF tondũ kwĩ CAF hĩndĩ nĩ ĩtũraga na maũndũ CAF. maũndũ macio nĩ mamwe ma marĩa mwacukagĩrwo atĩ mũtiramatindĩka no, wega. no, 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 Ona no. nĩ member. I'm a member, Ũyũ nĩwe I'm a member wa member. Nyĩrĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩka, ndũngĩkĩoya thiarĩ ũthiĩ ũkahũre andũ atĩ tondũ nĩmũragĩteta mũkauga maũndũ macio marehwo na matirĩ Koguo nĩ mararehwo. mũkoretwo mũkĩaria wega biũ. Mũno mũno, na nĩtũramatindĩkĩrĩria mũno mũno makĩria, na gũtirĩ handũ tũigĩte thĩ. Na nĩũĩ niĩ nĩ njokete ngaheo nĩ kĩama gitũ kĩa UDA gũkorwo atĩ ndĩ hau thĩinĩ kũrũgamĩrĩra ũhoro wa ma MCA marĩa mothe mathurĩtwo na UDA thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo ndĩrenda kuga ũhoro ũcio, to ũcio nĩguo rĩu maũndũ marĩa ma goro mũno. Ũhoro wa resources icio cia kĩndũ gĩgwĩtwo cia ward, o ũguo cia CDF itakoragwo irĩ cia mũmbunge, and we agree the MPs deserve and the government is doing a wonderful wĩra, wĩra wonderful mũno wa kũ make sure mbeca icio nĩ iraruta wĩra. Icio cia ward nacio tũkwenda kuga cigĩka atĩa? Na njoke njuge ũndũ ũngĩ, niĩ nĩ ngwenda gũcokeria president witũ na mũnini wake ngatho mũno, Mheshimiwa Rigathi, tondũ ndĩrakwĩra ndakwĩra thĩinĩ wa kuma rĩrĩa devolution yambirie, Mheshimiwa nĩ mũira haha, tũtirĩ tuona a smooth way ya mbeca gũkorwo ikĩheo honge iria ciagĩrĩire ta ĩno. Na niĩ no ngiuge atĩrĩrĩ, nĩ ũraiguire mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa gavana wa kũrĩa Siaya wĩtagwo James Orengo araugire, ithuĩ baba auga right nĩ right, baba auga left nĩ left, auga kwario gũkario, auga gũtikario gũtikwario. Na niĩ njuge ũũ, rĩu na ithuĩ rita rĩrĩ, tondũ nĩ tuonete maũndũ ũrĩa magĩkoretwo magĩthiĩ, ithuĩ na ithuĩ atongoria aitũ, president witũ na mũnini wake Mheshimiwa Rigathĩ, maria mauga nĩ left nĩ left, mauga nĩ right nĩ right, mauga nĩ mwena ũyũ nĩ mwena ũyũ, tondũ tũtingĩtĩkĩra gũkoragwo ningĩ atĩ twĩ disjointed haha. Na kĩhumo ngwĩre, thirikari ĩno nĩ ĩgeretie mũno. Rĩu haha rĩ, nĩwonire thirikari ĩno yathurwo ũguo ĩkiuga nĩ ũhoro wa bataraitha kũmĩnyihia na nuthu, although nĩ njũĩ bataraitha no ĩrathiĩ ĩkĩgeragia kũ-improve nĩgetha ĩkinyĩre andũ othe, ningĩ nĩ ĩrawagũira gũira makĩria nĩgetha Na connection ya MCA kĩigi kurundwo hau nĩgetha mũgithe mũtiga mũrĩ matũra mothe. Ĩĩ, na nĩ tũkoretwo rĩu. Acio, nĩgetha mũgagĩtigĩrĩra Reke ndĩkie point ĩyo, reke ndĩkie tondũ ndikwenda point ĩyo yũre. Ũhoro wa ta ũcio wa bataraitha rĩu nĩ ndĩraiguire ũgĩthiĩ ũguo gũkagĩa na mĩbango, na niĩ ndakwĩra ndũgamagĩrĩra ma MCA nginya thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, na UDA thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩra implement manifesto ya UDA. Koguo nĩ tũratwara maũndũ nginya macio atĩ nĩgetha ma MCA maitũ makorwo ma included harĩ ũgai ta ũrĩkũ. No njuge ũũ, bwana Kĩhumo, rĩu nĩ ũkũgeria kuona atĩ ũrĩa tweraga andũ aitũ, tũkamera tũcoke mĩgũnda, tondũ maica mangĩthiĩ igũrũ, the best way ya kũrehe maica thĩ nĩ gũthiĩ harĩa tũkĩhoya Ngai, tondũ kwarĩ na kĩangazi mũno thirikari ĩno ĩgĩthurwo, tũkĩhoya Ngai akiuria mbura, rĩu kwĩna kĩgetha kĩerekeire kũgĩa kuo kĩa mbembe. No rĩu ona gũtinda haha atĩ kũrehe nonsense atĩ tũmwĩkĩre, arĩa maugaga atĩ wĩkĩre thaburia mũtwe, ũngĩkorwo wekĩrire thaburia mũtwe rĩ, ona thaa ici thaburia ũkũmĩkĩra o mũtwe, no ũkĩmĩruta ndĩgũkorwo na irio. Aya, ta reke Mheshimiwa Kang'ethe nĩ ũkĩongerera ndeto ĩyo, nĩ tondũ nĩ tũrauga wega mũno ena support. Thirikari nene nĩ ĩrarekereirie mbeca na ndĩrĩ na thirĩ cia thirikari cia matũra. Nĩguo. Yes. No kũrekereria mbeca nĩ one thing, nĩ tondũ Wanjikũ ngwĩciria waku kĩrĩa arenda nĩ kuona mbeca icio ikĩruta wĩra na gũtigĩrĩra atĩ mbeca icio irarekererio nĩ thirikari for the last 9 years toguo mũrakiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkuona kwĩna ũtiganu mũnene, nĩ tondũ mbeca nĩ iraikũrũka igakinyĩra Wanjikũ. Reke ngwĩre Kĩhumo, nĩ wega, it is very true ũguo ũraiga. Nĩguo over the 300 billion cia county ciraneanirwo, imwe nĩ gũkombwo cirakombirwo nĩgetha ma meet deadline ĩ tũtigakĩre financial year, the next financial year. Na ngombo icio nĩcio citũmĩte inflation ĩno ĩtũhiti, tondũ tũkombete nginya roko. No tũrakomba nĩkĩ? Nĩgetha Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa ground rĩ, devolution tũtikambe kũrũgamia ũthii wa na mbere wa mathibitarĩ. No Kĩhumo, he ũndũ ngwenda gũkwĩra, na nĩguo ũraigua ngiuga tũtindĩkĩrĩrie mũno tũ devolve nginya ũhoro wa development ũ devolve, tondũ thĩna wa MCA nĩ ũmwe. MCA aingĩra gĩtĩ-inĩ eragwo mawĩra make nĩ maigana? Nĩ Nĩ matatũ. Matatũ: representation, registration and oversight. Wamwĩra ũguo, wamũtiga mbunge a oversightage mbunge, no etanire committee ya trade, ete waziri haha ũguo, no executive nayo rĩ ĩamue maũndũ tofauti. No he ũndũ ngwenda gũkwĩra Kĩhumo thaa ici, and maybe my brother knows, tondũ devolution arakĩrĩ kuo last regime, he mbia ciheagwo mathibitarĩ nĩ national government, 250 million. Mbia icio before, hĩndĩ the first regime ya 2013 2017 ya Uhuru, ciathiaga direct to hospitals. 2017 2022 cikiallocatwo cithiĩ into government, to governors kitty. Rĩu governor nĩwe wĩkaga atĩa? Ũrĩa allocate, ũrĩa allocataga mbia icio. Thaa ici ũngĩrora thibitarĩ ĩ level 5, level 5 nyingĩ mbia icio nĩ ma nĩ ũrona thibitarĩ imwe cicenjetie, no imwe cina slow development. Rĩtana rĩakwa nĩ rĩrĩkũ, Kĩgumo? Revenue, tukĩrĩkia na revenue allocation bill ĩ, tukĩrĩkia na revenue allocation bill ĩno, we will embark, rĩu tũra embark na kĩndũ kĩngĩ, kĩhumo kĩa kuga ũũ, mbia ici cia mathibitarĩ We add more from the national. Twĩ hamwe, tuongerere mbia irĩkũ ici, tũcoke tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, tondũ ndĩronire president akĩenda kũgĩa na partnership na county ũhoro wa mathibitarĩ, atĩ thibitarĩ ici, ũhoro wa employment na deployment ya employees ũandatakwo nĩ an independent body. Twĩ hamwe? Tondũ reke ngwĩre, ta rĩu Kĩhumo no ũthiĩ thibitarĩ ta ya Kiambu, gavana ageretie piũ. Ta rĩu ndĩronire nĩ rangi marahaka, mekĩte renovation, nĩ kũragĩra, nĩ kwega, nĩ gũtheru. Ndĩrarĩ kuo mũthenya ũrĩa kwagĩa na kesi ĩrĩa ya mũtumia ũrĩa, ndathire the following day. But you see, ona tweka ũguo rĩ, twĩna tũtirĩ na sufficient ndagĩtarĩ ti aiganu. Ta rĩu he thibitarĩ ĩ gwakwa, thibitarĩ ya gwakwa, ũrakora health practitioner nĩ ũmwe, nurses nĩ erĩ. Ndarora booking ya thibitarĩ ĩyo rĩ, ndagĩtarĩ per day nĩ andũ 150. Kĩhumo, onawe ndagĩtarĩ wĩ ũmwe. Kũringĩka. Mũndũ ũcio anjia kũbuku rũcinĩ, anjĩraga, "Mheshimiwa, reke nyambe nyue cai." Koguo ndĩraiga atĩa, andũ aya tũgĩtanaga na mbere nĩguo mbia ici nĩ cioka county, nĩ twandĩke andũ. Ona tũkĩandĩkaga andũ, nĩ tũgĩe na body ĩrarora maũndũ marĩkũ maya. Na nĩkĩo ngwa ndaiga kĩhumo, niĩ njugaga wĩra wakwa nĩ kũ oversight. Na ta rĩu nĩ wega tũkeraga andũ ma warora mbia ici tũra mbia ici ciraheanirwo thaa ici nĩ thirikari, he project cia national government na county government. Nĩguo kĩhumo he partnership. Ta rĩu mathoko maya mararũĩrwo nĩ ũhoro wa mathoko e maya me Kiambu, marehete mbara ingĩ ũtarĩ wona. Ĩĩ, we nĩ ũramona TV-inĩ. Ta rĩu gwakwa I have been allocated more than 600 million thĩinĩ wa budget ĩrĩkũ. Rĩu 600 million ciroka kũ? Rĩu waigua mũthuri akĩuga ĩ, cirokĩra ha? Hakuhĩ birioni ng'ima. Yes, cirokĩra ha? Aggregation center ĩno ĩrakwo, githĩ mũtiraigua aggregation center every county ĩrakwo gwakwa wa Rũhiũ? That is 600 million. Nĩguo county yagĩrĩirwo nĩ kũruta 250 million, nĩcio twagĩrĩirwo nĩ kũruta, cirahĩtũkaga. Tũrongereire ciringi. Ndĩ thĩinĩ wa trade committee bado. Kĩhumo, committee ici ndaingĩrire imwe ti atĩ nĩgetha nĩ tondũ wa mbia, aca. Ndaingĩrire hau nĩgetha hakikishe andũ a gwakwa nĩ meka atĩa? Mateithĩka. Tuongereire ceiling ya Kiambu kuma milioni 400 nginya milioni 900, nĩgetha tũ accommodate ici cia Moses Kuria cioka rĩ, tũhote gũci utilize thĩinĩ wa aggregation center. Koguo rĩu already ithuĩ nĩ twĩkĩrĩte 250 ciĩho. Gavana ĩyo nĩ ho nĩ ngũmũtetera ũguo, 250. Already county nĩ ĩrutĩte part yayo. 250 nĩ tũrutĩte cia aggregation center na mũgũnda wa Waruhiũ wĩna title. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ twetereire nĩ mbia cia national ciũke cingĩre, twake aggregation center. Besides that, stage tu, gwaka stage hau, my brother, BQ ciroka around 9 million hau. Woka akorwo nĩ thibitarĩ nĩ milioni 4. Twĩ hamwe? Oho. Uma hau, thoko ĩna nĩ ya milioni 60, ici cirarekereirio nĩ Ruto ici. Ona ararĩ gwitũ Gĩthũngũri aragweta thoko ya ngewa. The reason why rĩu twagĩrĩirwo kũrora nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩgetha mĩtaratara ĩno ĩhakikicwo thĩinĩ wa mĩaka mĩeri yakwa thurĩtwo. Kĩhumo, ngwĩraga niĩ mĩeri ĩrĩa thurĩtwo mĩeri 60, nĩ tiguo? Thaa ici nĩ mĩthiũ ĩigana tũtigĩtie 50. Thĩinĩ wa mĩeri 50 njagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ndahingia niĩ njugaga ma njagĩrĩirwo gũkorwo nĩ Ũkwambia ndahingia. Gũthitũra kĩrũga. Acha, ti kũthitũra, no nginya. Maũndũ maya maheanagwo nĩ Mwathani. Ũyũ athire athiĩte thabu yake rĩu. Ndangĩhagũka. Rĩu thĩinĩ wa mĩeri ĩno yakwa 50 no nginya hakikice atĩ kĩhumo, besides maũndũ marĩa niĩ ndĩrarutĩra andũ makwa niĩ, maũndũ maya ma thirikari no nginya moke maingĩrĩre itari. Ngwendaga kuga wa fertilizer, fertilizer nĩ ĩrandĩkanwo nĩ national government, no he fertilizer yaheanagwo nĩ both county in partnership. Nĩ ũramenya kĩrago yaheanĩtwo, thirikari nene yahete county nĩgetha yũkĩrie ũrĩmi wa kahũa, na ĩtagwo mavuno, gakunia ga kiro 10 tũraheanaga kũrĩa gwakwa. Tũraheire arĩmi 1,500 last week. Twĩna governor kũrĩa wa Rũhiũ farm. Fertilizer ĩno rĩu ningĩ wiki ĩno Sunday tũranĩrĩra makanitha-inĩ mothe arĩmi meyandĩkithie harĩa obici gwakwa, nĩgetha tũranĩrĩra makanitha-inĩ meyandĩkithie for one week exercise, ũheo fertilizer rĩu ya kũrĩma. Fertilizer ĩrĩa ndĩraigire o kĩhumo, handũ ha mũndũ oime ngewa athiĩ Gĩthũngũri agĩre fertilizer, rĩu fertilizer ũrĩmi ĩyo ya gwitũ ngewa ũguo weyandĩkithia ĩgaitwo ĩkaheanwo kũu. Ĩkaheanwo. Asante sana. Thank you. Andũ hau no mũheshimiwa araria na aranjokia o handũ hamwe. Aranjokia na ũhoro ũcio niĩ. Anywhere niĩ I represent, okorwo nĩ ũhoro wa ma MCAs kana nĩ in our party kana nĩ gwa CAF, niĩ point yakwa nĩ ĩmwe, na niĩ ndĩrauga we must take advantage ya goodwill ĩrĩa ĩna thirikari ĩno ya gũ serve Kenya, ya gũtwarithia Kenya na mbere, tondũ nĩ ma this kengwĩre ona mĩhĩnga ĩno mĩingĩ ũrona gĩgĩkĩrwo thirikari ĩno rĩ, people know this government will definitely succeed. Ngai atũtongoretie. No nĩho ndĩrenda kuga, bwana Kĩhumo, and I want to emphasize this and emphasize it very much, tondũ in fact this we will make it an action plan, tondũ ndĩrakwĩra ta rĩu nĩ ndĩraigua wega mũno niĩ ũguo mheshimiwa arauga rĩ, it feels good, na nĩ mũndũ aiguaga wega mũno akĩona maendeleo magĩthiĩ gwake. No kĩrĩa ndĩrageria ku emphasize na ku insist, thirikari no nginya ĩrehe ũhoro ũyũ. He maũndũ merĩ niĩ ingĩenda, na ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe ĩngĩkorwo tũkĩaria ũhoro wakĩo. It is not about MCAs, it is about the people. Ĩngĩrehe ũhoro wa autonomy ya assemblies citũ rĩ, MCA nĩ mahota ku oversight county governments throughout the republic, na we have been assured by the president and his deputy atĩ ĩyo nĩ ĩgũka, nyamũ ĩyo ya autonomy, nĩgetha ma MCA ma oversightage county governments matagwĩtĩkĩra. Number two, ward fund. Ward fund, tondũ ndĩrakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru nayo, it is another source of conflict in our assemblies, atĩ ũkaiguaga wondi ĩmwe mũmemba aheo 5 mirioni, mũmemba aheo 10 mirioni. Ĩrĩa ĩngĩ tũgoka haha akauga gwakwa kwĩna 200 mirioni. Andũ a gwakwa makoragia atĩrĩrĩ, kaĩ ũyũ atangĩhota gũtũtetera ta ũrĩa wa Kiambu? Rĩu ona ahota kũnumia, rĩu ona ahota gũkorwo akĩnumia mũno. So rĩu haha no nginya tũka insist, no nginya tũka insist mũno, na tondũ president witũ nĩ aroka kũrĩa mena deputy president weekend ĩno, kuma magũkorwo Saturday. ona working Project tour. cirahingũrwo gwake. Horera. Magũkorwo na working tour ya gĩcigo gitũ. That will be one of our rallying calls. No njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũcokeria president witũ ngatho mũno ningĩ hau naho na mena mũnini wake, tondũ makoretwo andũ arĩa a mĩhuhu na andũ arĩa a rũthũro makoretwo makiuga ĩhĩ president athiĩ na gũkũ kũngĩ kwa bũrũri-inĩ athiaga na maendeleo, no oka gũkũ central okaga mahoya. Rĩu agũka mahoya no ke tũhingũrĩre me, tondũ Ngai no nginya Nĩ tũkamũhoya. maũndũ marĩkũ mũratanya, mheshimiwa? Nĩ Nĩ maũndũ marĩkũ mũigĩrĩire metha-inĩ? Tondũ no nginya ĩkorwo nĩ mwĩbangĩte. Of course, Na ta rĩu we kũrĩa mwena ũkĩ represent Nyĩrĩ yothe, tondũ wĩ kaunti ya Nyĩrĩ na Cinga, nĩ ta maũndũ marĩkũ maya mũkoretwo kana nĩ mũkoretwo na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria president yoka nĩkĩ na kĩ tũkwenda of, tũigĩrĩre of metha-inĩ? course tũkoretwo na no icikaro icio no igũthiĩ na mbere, no of course ithuĩ gwitũ namba ĩmwe itũ, tondũ ĩyo nĩyo mũndũ ambaga kũhutia ũndũ ũrĩa ũrateithia andũ a kwao mũno. Koguo ithuĩ gwitũ mĩario yothe ĩngĩigĩrĩrwo metha-inĩ no nginya ĩngĩkorwo na ũrĩmi wa macani, ũrĩmi wa kahũa na ũrĩmi wa iria. So that's on the it's top on the topic, na nĩ tũthiĩte wega mũno, tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ ũkũririkana atĩ president witũ nĩ athurire mũnini wake ũrĩa ũrĩ ũmwe witũ kuma kũrĩa Nyĩrĩ akorwo akĩrora ũhoro wa rũhonge rũu. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthingata mũno kũmenya arĩmi a kahũa rĩ. In fact, ndauma haha twathiĩ mũcemanio na gavana witũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya arĩmi a kahũa rĩ. Na kahũa gatũgũtwo Nyĩrĩ kahinda gathirĩte na kũmunywo. Tiga gũcambagĩrĩria. We ũikaraga gũkũ Nairobi, reke tũgakũhe ũhoro wa kũrĩa Kĩhumo. Akĩrĩ gũkũra ndĩrakwĩra. Nĩ kũrora, we nĩ kũnjĩra ũranjĩra ndeto cia mĩhuhu iria ũiguĩte. Gatiamunyagwo kahũa Nyĩrĩ. Horera ngũhe ũhoro. Kahũa nĩ atĩ kana nĩ kamunyirwo kana gatiamunyirwo, rĩngĩ ona okorwo nĩ mũndũ wonire gakĩrĩmĩrwo na inyuĩ mũgoka gũkinyanĩra nĩ kũmunywo karamunywo. Kahũa angĩũka niĩ no ndĩrakona mĩgũnda. Mheshimiwa, Ambe ũhorere, Kĩhumo. Reke tuge Ngĩũka rĩ, ambe atĩrĩrĩ. ũtige tigana ũrĩa Rĩu wamunyi rĩu karĩa kamunyirwo rĩu niĩ karĩa Maina Kĩhumo mũndũ ũretwo na karĩa kahũa ndoĩ karĩa nĩ kamunyirwo kamunyagwo na karĩa gakĩrĩmwo. kamunyirwo. No aya No korwo we no aya wonire nĩ gakĩ no marĩhagwo korwo wonire wega. gakĩmunywo No aya Mũrang'a nĩ marĩhagwo no kiugo nĩ wega. atĩrĩrĩ, tiga rĩu na kau kamunyirwo, tondũ okorwo nĩ kamunyirwo nĩ kamunyirwo. Nĩmakũhanda. Reke tu tiga na kau gakũhandwo nako, reke twambe twarĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũratua gake ũmũthĩ ũyũ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, na gathano kau gekuo rĩ, kwĩ mũndũ wĩ mũndũ Gacokete angĩtua kũrĩhwo ũru. Aya nĩ mararĩhwo wega. Tiga gũcambĩrĩria. Aya Kĩhumo, Kĩhumo, aya aya my brother, aya mararĩhwo wega Kang'ethe mũno. ndũkũheo Nĩ mararĩhwo? Kang'ethe ndũkũheo mbeca. Aya. Ndũkũheo mbeca ciothe cia bũrũri cia ma MCA na ũgirie twarie. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũragiria, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ kwĩ mũrĩmi wa kahũa ũrĩ kahũa-inĩ thaa ici. Kwĩ mũrĩmi wa macani wĩ macani Na thaa heho ici. yothe. Kwĩ mũrĩmi wa iria ũratwĩra ng'ombe na irio cia ng'ombe, tondũ niĩ ndĩ mũrĩithia wa ng'ombe, Cina goro. igũrũ mũno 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 mũno. Maũndũ Kaũntĩ macio yaremirwo. Maũndũ ma horera. Okay, tũthiĩ na mbere Maũndũ mheshimiwa. macio nĩmo tukamba tugacokeria president witũ ngatho mũno, tondũ aheire ũmwe witũ, our deputy president, mũthuri ũrutaga wĩra erutĩire mũno gũkorwo agĩtongoria maũndũ macio. Nĩ magũkorwo marĩ top on the agenda, tondũ tũrenda kũ discuss atĩrĩrĩ, arĩmi aitũ rĩ, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha ta rĩu president nĩ akoretwo agĩsupport mũno atĩ handũ ha ũrĩmi witũ, indo citũ cia ũrĩmi gũthiĩ gwĩkĩrwo value addition kũrĩa twaciendia rĩ, value addition ĩkambĩrĩria kũ? Na nĩ wamenya tũngĩkĩra value addition gũkũ rĩ, nĩ tũkũhota gũkorwo tũki tũgĩkũria andũ aitũ, andũ aitũ nĩ makũhota kũgĩa na mbeca. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, reke njuge hau tondũ nĩ ha bata mũno, nĩkĩo Ndĩrenda ũrona tũthiĩ atĩ break. Value addition ĩhĩ ndũngĩkĩra kang'ethe ndagĩka ciothe ũcoke ũnjĩre break ndĩ yagoka harĩ niĩ. Nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, value addition, ona indo iria cingĩongerera value addition, thirikari nĩ ĩrageria kũgũithia igoti rĩacio mũno nĩgetha value addition ĩgekĩrwo gũkũ, indo icio citũ tũgĩciendia gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ kuongererwo na kũrĩa. You see, ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia arĩmi mũno. Maũndũ ma maĩ, maendeleo ma maĩ kũrĩa matũra-inĩ maitũ nĩ ũndũ ũngĩ gũkorwo metha-inĩ tũkĩ discuss na president. Mĩrandi ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa na andũ aitũ ĩrĩa ĩrateithia andũ aitũ, na president nĩ agũkorwo agĩcerera matũra macio ngũrani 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 ngũrani, na tũikare nake thĩ twĩrane haha hangĩkwo ũũ, haha hangĩongererwo ũũ, haha hangĩongererwo ũũ. Twĩna gĩkeno kĩnene mũno, na of course tondũ hau gũtirĩ hĩndĩ tũgaconoka, no tũgaikara thĩ mũthenya wa kiumia na tũhoe Ngai hamwe na president witũ. Ngai nĩwe watũheire victory, ona tũkomeirwo mũno kĩhumo atĩ twahũragwo ta kĩndũ gĩgũkua kĩrĩo, Ngai ũcio agĩtũhonokia. No nginya tũke tũmũhoe na tũmũcokerie ngatho, tondũ ũcio nĩwe watũteithirie. Ona andũ mena matharaita, mena mbarathi na matharaito mothe ma mbara, Mwathani agĩtũteithia ta mwanake ũrĩa warĩ mũnini wetagwo Daudi na kahiga, tũkĩiga Goliathũ thĩ. Aya, tũrĩrwo hau rĩ, tũrĩrwo hau ũguo, na mahoya nĩ mega, mheshimiwa, mũno rĩ. Tũgwĩka mĩrandi na tuge mahoya kwĩ Ngai. Ĩĩ, ona gũtuĩka ona hena mũtungatĩri ũraugire rĩu rĩ, thirikari rĩ, tũmĩhoere na ĩrute wĩ haya. Rĩu mheshimiwa Kang'ethe, hena mĩario ĩrathiĩ na mbere na ĩrĩa kũratuĩka ĩtũmĩte nginya president icera rĩake rĩa mweri wa 9 no ndaragĩcemania na mũthuri ũyũ wana haha. Rĩu ndeto ĩyo nĩ ndatuĩka nĩ ta ĩrarehe warĩ mwarĩ kidogo kĩrĩma, na icera rĩa president rĩragĩũka na ihenya mĩtũkĩ. Na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mararĩrĩrio matano mwena wa Kenya Kwanza, toguo kĩrũ gakũhutĩtie ũmwe wamo nĩ ũhoro wĩgiĩ IBC, nĩ akwarĩtie ũhoro wĩgiĩ CDF, gender, two third gender rule, hena gĩtĩ kĩrathondekwo gĩkĩrwo watho-inĩ kĩa prime cabinet secretary, yeah, prime minister Kĩho na, rĩngĩ. na gĩtĩ kĩa opposition leader. Maũndũ matano. Maũndũ macio matano nĩ ndĩrona handũ maratũteithia, no no wega IBC nĩ gũtũteithia. No rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ niĩ ndĩna concern tondũ president nĩ aroka rĩ, nĩ kũrĩ discussion ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, tondũ president kĩna goodwill nĩ wauga rĩ, ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling rĩ, ndũkuona tarĩ one of the agenda ĩrĩa yagĩrĩirwo atĩ tũtikauma thagana ndeto ĩyo president mwenyewe ataheanĩte commitment yake? Let me tell you, kĩhumo, na nĩ wega waiga wagweta one man one shilling. Niĩ ngwĩraga haha njaragia na mathabu nona, na nĩ wega tũkerana ma. Ĩka ithabu rĩa Kiambu, kura iria twahũrire, in fact twamũheire kura nyingĩ gũkĩra Kericho. Tũngiuga ũhoro wa one man one vote one shilling, Kiambu twĩ sawa, tũgĩkorwo twĩ sawa biũ, tondũ ona mbia iria tũngĩheo allocation igĩkorwo ĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa tũreka atĩa tũraheo. No discussion ĩyo nĩyo tũthiĩte na mbere gũtindĩka, tondũ reke ngwĩre, na ũyũ nĩ wega rĩmwe tũkaugaga president nĩ mwega biũ mwena wa ũhoro ũyũ wa kũhota gũkinyanĩria devolution na ĩthiĩ na mbere, no he andũ amwe matũkungirie wara. Na hĩndĩ ĩyo nguga sorry kũrĩ wananchi, tondũ ndarutaga wĩra Kenya National Bureau of Statistics na nĩ ithuĩ twaheanaga riboti. Ũkĩumwo nĩ kabanga kwĩra ma atĩ county imwe, na my brother can concur, county imwe ũrĩa citiagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ county. Ithe tiguo, my brother? They are very, ta rĩu wathiĩ Elgeyo Marakwet, that is a very small county. Ona ma MCA ndigwĩciria nĩ marĩ committees, nĩ ma MCA 20 25. Ũroka Kiambu ũgakora ma MCA nĩ 86 86, atĩ ona ũmwe wahota gũkora speaker ndoĩ rĩtwa rĩa MCA ũmwe hau, tondũ arĩa athure nĩ 60, aya angĩ nĩ nominated nĩ tondũ wa gender balance. Ũgakoraga atĩ wodi ta rĩu wathiĩ kĩndũ ta makĩarokĩti mbia, Kericho ĩarokĩtwo ũndũ ũmwe na Elgeyo Marakwet na Nandi County. Nandi County nĩ gakaunti kangĩ kanini biũ. In fact, Nandi na Murang'a constituency ithatũ cia Murang'a nĩcio Nandi county pa pa area view. Oho, Twĩ hamwe. Oho, So warora one man one shilling ĩngĩkĩrwo arĩa matingĩenda, tondũ at the end of the day inyuĩ nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũgũteithĩka. Tambonyitĩrĩre tũgĩũka nĩ ũkũrĩkia point ĩyo na nĩgetha nake mũhecimiwa kĩrũga onake aikie mũhwa wake hau. Twambe twambe tuongererwo Tũkunde, karia tũkunde. nĩ tondũ kwĩna heho. Tũkunde. Na nĩgetha tũcokererie ndagĩka 10 tũinĩkĩrĩrie ndereti nĩ kwĩ Barita Friday tuna DJ G 254 thĩinĩ wa studio citũ na nĩo magũkorwo makĩoerera mwarũ na nonsense mwarĩ wa ng'ethe kaire gatarĩ coho no tũkwamba gũcokereria na ndereti tũtirihe ndeto ici ngwĩraga cia mũciĩ nĩ ibatarĩte gũkorwo igĩcirĩrwo na ũmenye tũgũcicira tondũ tũtirathama, tũtirauma ũgĩkũyũ-inĩ tũthiĩ tũkahike kũngĩ mũgĩkũyũ, tũtiĩhika. Reke twambe tũikĩrie nĩ tũroka. Ũrerorera Kameme TV. Hello, Tatua Foundation. We are Elroy Children's Home. Ha marĩtwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njũgũna. Ndĩ nĩ niĩ nyambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Elroy Children's Home. Twĩna ciana 36. Tũkera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo, no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo, nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo. Na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga, makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karing'aring'a ndarama ona ciĩgamba ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na kiumia cia thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Umako. Nĩkĩ? Wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre, mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kenjokere. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Ũ. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. Nũ ũraruma? Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kaga gũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua. Rĩu nĩ wambia gwĩkũa. Na mũcene korwo wĩna guo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We. Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa? Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo akenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hi, wĩ mũru. Ngetho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria na nĩ twagĩcokereria na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtiriha ndereti na twĩ icera-inĩ rĩa president mwena wa kĩrĩma na aya mahihinyagwo nĩ kĩratũ nĩo ndĩrenda matwĩre matanya mao na nĩkĩ maratanya kuma kũrĩ icera rĩa president na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩthiũrũrũka ndukũ 5 thĩinĩ wa mwena wa kĩrĩma. Tuma harĩ we mheshimiwa na nĩ getha briefly ũrĩkie point ĩyo na nĩgetha na tũthiĩ twĩnĩkĩrĩirie. It's good. Ngugaga ũhoro wĩgiĩ allocation, one man one shilling one vote, ndereti ĩno nĩ yagĩrĩirwo ĩthiĩ na mbere gũtindĩkwo tondũ kĩhumo reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo atĩ Wanjikũ okĩre rũcinĩ aikie kura acoke akorwo at the end of the day ndarateithĩka na we nĩwe wĩna kura iria nyingĩ. No nginya tũkarora kũndũ ta Kiambu. Kwagĩrĩirwo nĩ gũkaheo 20 to 25 billion ya allocation. Ti ũhoro ũyũ wa 12 ciakĩ. Na andũ Is acio it an nĩ aingĩ. issue kũrĩ maybe andũ aingĩ tondũ rĩrĩ nĩkĩ gũtũma maũndũ maya mothe na marĩa marĩ BBI-inĩ ĩrĩa tũirwo nĩ njũru mũno o, makorwo makĩ-include thĩinĩ wa 5 point agenda, no ũndũ ta ũyũ no ũrĩa nĩ mũnene mũno harĩ aikari a kĩrĩma tũtirawona. Nĩ nani issue tondũ wa rĩrĩ, to the who is who, tondũ ndĩrakwĩra atĩrĩ, nĩ interest ya mũndũ fulani twĩ hamwe nĩ korwo ta rĩu. Reke ngwĩre kĩhumo, nĩ wagweta ũhoro wa kahũa na macani na andũ ndĩrĩtio ya kahũa na macani thaa ici ingĩkorwo ĩ interest ya ngoro cia andũ. Ta rĩu nĩwonire njohi ũrĩa ĩrakũnja kũnjirwo haha, tondũ deputy president nĩaraigire ndekwenda kũmĩona thaa ici gwakwa cang'aa. Ona ndĩracemania na anake makiuma mat ĩ gũkũ Rũirũ rehab, tondũ nĩ manjĩtie gwĩka atĩa, gũtiga njohi Gũcenjia. ĩyo, gũcenjia, tondũ nĩ yanjĩtie kũrũo nayo. Koguo ona ũhoro ũyũ wa njohi, ũhoro ũyũ wa one man one vote one shilling wagĩrĩirwo nĩ ũrorwo, ũtindĩkwo, na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũtindĩka ũhoro ũyũ nĩ Senate. Senate ĩna ũhoro, nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũtindĩka ũhoro ũyũ ũrealize thĩinĩ wa Senate nĩ ũndũ wa counties. Tũcoke tume counties tũthiĩ national. Ngĩrĩkia njuge kahũa nĩ wega ngarie, tondũ ndona mũthuri wĩ haha ũgwĩtwo Kanji wa Kĩambũrũrũ angwetera. Kanji anjĩra mararĩhirwo ciringi 23. Maheni. Ma. Kiro. Ĩĩ. Now ndĩrenda kuga atĩa? Kiro ya kahũa. Ĩĩ, sawa, nĩ anjĩra nĩ wega kĩhumo, ndirarega. Etwo Kanji. Ĩĩ, gwakwa reke njuge ũũ, he ithĩi ciĩtagwo nyakiri. Ta rĩu ithĩi iria tũraheire nĩ cia gĩtitũ. Gĩtitũ nĩyo ĩnyitĩte ngewa na ĩkanyita gĩthũngũri. Nyakiri ĩna ithĩi ithano. He ithĩi ithano, nĩ gĩthĩi kĩmwe, nĩ ithĩi igĩrĩ ciraruta wĩra, kĩmwe gĩgwĩtwo Nyaga, kĩu kĩngĩ gĩgwĩtwo Nyakabugi. Ici ingĩ ciothe nĩ ciakuire. Ona itũra rĩakwa, gĩthĩi gĩakwa kĩa Ndithiati kĩrĩa ndarĩ mũmemba, membership number 2218, ndirĩ, tondũ gĩthĩi kĩu nĩ gĩekire atĩa? Nĩ kĩahingire. Nĩ gũthũka gĩathũkire. Ti gũthũka, nĩ ngombo. Gĩthĩi tu kĩa Nyakiri kĩika kĩna mirioni 18 cia Cooperative Bank. Nĩ wega tũkaragia. Ma. Koguo tũgĩthiĩ mbere rĩ, agriculture nĩ devolved function, na nĩguo ndereti ĩno ĩho na deputy president nĩ ma nĩ ahingũrĩte ũhoro wa coffee caucus. Hoyai waiver. Na coffee caucus rĩ, nĩ at least ũrĩa ũratongoria coffee caucus nĩ wa mũcomba. Good. Na discussion ĩyo nĩtũrona tũthiĩte nayo wega biũ, tũthiĩte wega biũ. Rĩu thaa ici kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, itanaima njagĩrĩirwo nĩ kũhoya waiver ya mbia irĩkũ? Ici, nĩgetha ithĩi ici cianjie kũruta kũruta wĩra. Otherwise twathiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ rwa Januari anga nĩ tũkuongerera mbia cia mũrĩmi wa Nĩ kahũa, gũgũthũka. Tũgũthũra tũina rwĩmbo kuma Januari nginya Dithemba, mbia citago Citagoka andũ marĩ nĩ wega Na mũrĩmi wakwa ndingĩtara ciringi 20 nĩ kumania mũrĩmi biũ. Haya, Kĩhumo. Mũhecimiwa. Niĩ ndĩrenda gũkĩra Tarĩ rĩrĩ. twambe tũcoke icera rĩa president rĩa one man na kĩrĩa. Ĩĩ, na ndĩrenda gũkĩra rĩrĩ. Mũgĩkũyũ ugaga ritho rĩreragia iniũrũ. Iniũrũ. Nĩ kuga maũndũ no makorwo magĩkĩkĩra haha muonage ta matamũkoniĩ, no maramũhutia inyuothe. Mĩrũrũngano ĩrekagwo gũkũ rĩ, ĩra-affectaga mũndũ wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ ndĩronaga nginya gwitũ gĩcagi mũndũ ũkwendaga gũka Nairobi biacara yake kana kaũndũ karĩa kangĩ Of course, agatĩra. nĩ agũtĩra. Mũndũ ũkwendaga gũthiĩ harĩa hangĩ agatĩra. Rĩu rĩ, pointi ici ithano, kĩhumo rĩ, tondũ ndaigua tũkwenda gũcitĩrĩria maĩ mahehu rĩ, Ona ndirĩ na ũru nĩ cia nacio. bata mũno he bũrũri ũyũ. Na thengia icio ithano rĩ, timu icio nĩ ciaiguanĩire atĩ gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũgũcoka kũhũthĩra violence as a means of getting whatever they want, because kĩrĩa tũrarĩ nakĩo bũrũri ũyũ rĩ, ti maandamano ma thayũ, nĩ mbara. Nĩyo nĩ mbara ĩratangathĩtwo, no Ngai nĩ aragĩteithirie ĩtanagĩthiĩ kũnene mũno. Njuge atĩrĩrĩ, Augĩte gũtikario, we nĩ ũraririkana ũguo? Of course, mĩario rĩ, githĩ kĩrĩa tugĩte rĩ, na ona rĩu nokĩo kĩrĩ ho, na noguo ndĩrauga nginya haha rĩ, nĩ atĩ gũtirĩ ũhoro wa handshake, gũtirĩ ũhoro wa nuthu mũgate. Ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ ũraiguanĩirwo. There is nothing like that, na tihũkĩtwo. Niĩ ngorwo ndĩ very consistent, bwana Kĩhumo. No nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ warĩ former president wa kũrĩa Nigeria, president etagwo, tũmwĩtaga Olusegun Obasanjo rĩ, kĩndũ tondũ president witũ nĩ mũndũ ũheaga andũ gĩtĩo mũno, nĩ haramũheire gĩtĩo, aragĩũka arakiuga reke twarĩrĩrie maũndũ maya, tweherie andũ street-inĩ, tũke twarĩrĩrie. Ũngĩrora rĩ, ũrĩa tũraugaga, these are very structured talks. Ta rĩu ithuĩ mwena witũ rĩ, Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, Mheshimiwa Cheruiyot, chairperson witũ wa kĩama kĩa UDA, Mheshimiwa Mbarire, you see. Andũ mena ũigĩrĩrĩki. Mena ũigĩrĩrĩki no nĩkĩ Ngauga marageria? atĩrĩrĩ, Niĩ no nginya tũcoke haha tũke tondũ- haha, horera, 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 No, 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 horera no, no, nguonie, itirĩ na horera bata. nguonie bata wacio, horera nguonie bata wacio na kĩrĩa irateithia bũrũri nakĩo. Bũrũri namba ĩmwe rĩ, namba one ona mbere ya maikarĩte Ah, we tũrũgame ambe ũthikĩrĩrie, ndũgathakanĩre. ah, rakara na ũthikĩrĩrie. Namba ĩmwe ona thengia ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, mbara ya street nĩ yamba Nĩ yathira na ona mbere ya tũkauga, ũikarĩte thĩ hau nĩ kwario. tiki. Haya, the other issue turauga turenda the leader of the official opposition ĩkorwo ĩrĩ gatiba-inĩ nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ tũtige gũtuĩka kũgĩa na system ya winner takes it all. Aheo wabici na aheo mbeca. Aheo wabici na aheo mbeca cia oversight thirikari. Ĩyo nĩ tiki. Na tondũ nĩtũkĩũĩ horera kang'ethe. Na Na tondũ nĩtũkĩũĩ horera. Na tondũ nĩtũkĩũĩ kũrĩ andũ mendaga o maũndũ macio ma gũkorwo na tũkari twĩrĩ tũtatũ hau ũguo na hũrĩrwo tharuti hau rĩu nĩ atiga mbara rĩ, hau nĩ hagũtũteithia mũno. Ũhoro wa kĩgĩna gĩa CDF nĩgetha gĩtige gũkorwo na hanganaiyo na tondũ andũ aitũ kĩrateithia rĩ, na nĩguo tũrenda mbunge marore atĩrĩrĩ, mona ithuĩ nĩ tũra support na njĩra nene mũno kĩgĩna kĩu gũkorwo gĩkĩheanwo, nĩgetha kĩu kĩaheanwo nakĩo rĩu tũrĩũka kĩa wondi tondũ no indo iroka kũrĩ andũ aitũ. Ũhoro wa wabici ya prime cabinet secretary rĩ, nayo maũndũ matige gwĩkwo o ũguo. Na agĩtwo wega prime minister, atĩ ũtinda agĩtwo It's no kĩrĩa. problem. No wone agĩtwo atĩrĩrĩ, wega rĩtwa. BBI ĩroka haha gũtwĩra rĩ, nĩgetha wone there was no need ya gũtũmĩra billions atĩ mũtũrehere gĩtĩ kĩa prime minister. It can be done through parliamentary Koguo no process. tũtirabatara kũhũthĩra 1 No, billion, tũgĩe na one man, one vote, one listen, shilling. listen, Good. no, Yeah, tũtirabatara amba watu 1 thikĩrĩrie, billion. nĩguo Thank tũrauga you. atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ, we never needed a very costly BBI process. We can do them through legislation. Thirikari ĩno rĩ, ndĩkũrehe BBI no nĩ kũ achieve maũndũ macio mũtindaga mũgĩtũina. Ta thikĩrĩria kang'ethe tondũ Ndĩrenda waria gũtunya ndagĩka mwario we, cia ndĩrenda cia gũtunya kũndunya rĩu tondũ rĩrĩ wakia kang'ethe ndagĩka ciothe Ĩĩ, wakĩngiria. gĩthira. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, BBI yo mwatũrehagĩra rĩ, turenda rĩu kũmuonia na thirikari ĩno the things icio It is mũtindaga gũkũ possible. mũgĩtũinĩra, It is possible. it's possible to do them mũtakũhũthĩra mbeca Ona cia ciringi ona akenya. ĩmwe. Haya, maũndũ macio mangĩ merĩ namo rĩ, to makĩria ma Marĩkũ? bata rĩ, ũhoro wa IEBC ĩkwo wega na ĩthondekwo na njĩra njega nĩgetha mũndũ ahotwo rĩ, agatigaga gũtwara andũ street-inĩ, wahotwo ũgetĩkĩra. Koguo tũrenda rĩrĩ timu ciothe ikorwo irĩ involved kũrehe nyamũ ĩrĩkũ. Koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, Nĩtwarĩkia, tũrenda kuga nĩguo. atĩrĩrĩ, Ona tũtikuga mbaĩ. tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũranyita president witũ ũgeni thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Nyĩrĩ mena deputy president, na rĩu tũrenda kwĩra andũ aitũ atĩ president mokĩte na gĩkabũri itaka kĩa maendeleo marĩa na tũkaheo kamweke tũke tũrehe maũndũ maitũ metha-inĩ. Koguo andũ acio ndũrĩka icio ciugaga atĩ thirikari ĩno Central Kenya ĩrehaga mahoya gũkũ kũngĩ gatwara maendeleo, thaa ici tũgwĩka maendeleo na twĩke mahoya. Thank you. Ndĩrenda kang'ethe niĩ Njuge tondũ kwa heri. ndiraiganĩra na mũthuri ũyũ mũhecimiwa Njuge na kwa nĩ ngũhete heri. gĩtĩo mũno na niĩ kang'ethe ndiraiganĩra Reke tondũ rĩu ngũteithie. atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ kaĩ ndeto cia mũgĩkũyũ irathũka. Thank, reke Ke wĩrwo. ngũteithie kĩhumo. Kenya is overrepresented. Twĩ hamwe. He kĩndũ gĩtagwo comparative politics. Tige kwambatia Twĩ cukari hamwe. haha. Ĩ, nĩ wega kĩhumo nĩ ndĩrakuona kĩhumo arambatia cukari tondũ nĩ araigua ruo ruo wa njikũ. Kĩhumo thaa ici reke ngũrie. Bũrũri wa Israel, ĩ bũrũri wa Israel, ũngĩrora architecture ya siasa cia Israel, ndĩrenda ũnyonie kana kwĩna mbunge taya. Twĩna mbunge 300 ma twĩna ma MCA o wodi o wodi o wodi o wodi o wodi, twĩna gĩthukio, twĩna woman rep, twĩna senator. Thaa ici ũngĩũria mwananchi ta rĩu ndĩrarĩ handũ njikarĩte na athuri ndĩramoria wĩra wa woman rep nĩ ũrĩkũ, matingĩkwĩra. Koguo ndĩraiga atĩa kĩhumo, tũtirabatara office ya prime minister nĩgetha bũrũri ũrute wĩra. We need more resources in the departments, in the counties, and that is it. Itĩ ici cirathondekwo anga cia official opposition leader rĩ, atĩ kũgemia mũndũ nĩgetha mũndũ aiganĩre rĩ, no official opposition leader nĩ twarwo mbunge, mũmbunge ũrĩa wathurwo akorwo nĩ kuma Lang'ata kana Kĩbera kana kũrĩa kũngĩ na nĩ wa opposition, o ene ODM ĩgathura mũndũ ũmwe ĩkamũtua official opposition leader, akaheo ngari ta majority leader, agasurvive. Nĩ ũcio Ũhoro ũyũ tũrahe ũngĩ wa Raila. kugaga atĩ Nĩ ũyũ gũtinda tũrahe haha, Raila. atĩ nĩ twathondeka obici ĩngĩ na mũtumia wake ningĩ aheo mbia, tondũ nĩ ũrona obici ici ciroka mũndũ akaheo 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 mbeca. mbia, mũtumia nake akaheo mbia. Na tuga tũtinde Na hĩndĩ ĩyo tũrenda. na hĩndĩ ĩyo my brother haha wacinga, my brother nake ũyũ ũyũ ũracemania na Wanjikũ on a daily basis, mama ona ona ndururi ona kĩgori no tathikĩrĩrie ndahetwo. kĩhumo no inyuĩ kĩhumo na kang'ethe Niĩ tathikĩrĩria thĩna wakwa nĩ aca mheshimiwa. ambai mũthikĩrĩrie Ngĩthikagĩrĩria. ambai mũthikĩrĩrie hanini. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ mendaga na ndĩakagwo ta ya wakini nĩguo mũgĩkũyũ augire. Mũngĩrora hathara ĩrĩa tũrathire na kabara kau tũrarĩ nako haha ga thikũ igĩrĩ, nĩ karahũthĩrire mbeca nyingĩ gũkĩra iria ingĩhũthĩrwo ona kwa mũndũ ũcio ũgwĩtwo Mheshimiwa Raila, ona kwa okĩte tũmũrĩhe na mũtumia wake na ciana ciake ciothe mĩaka ĩtano. Hathara ĩrĩa tũrathire tũtingĩ, nĩ tũngĩracĩbire mbeca na tũngĩkorwo kĩu nĩkĩo kĩhonia rĩ, reke mũndũ ũrĩa, reke mũndũ ũrĩa waruci rĩ, 100%. Ĩĩ, nĩgetha rĩrĩ, ta thikĩrĩria. No ndũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma one man one shilling ĩgũkorwo ĩ agenda? No, no, no. The five No, point- no. the five Atĩrĩrĩ, point agenda. kĩhumo. Ici cia Kenya No, Kwanza rĩ. listen, Kana listen. kana ĩyo nĩ kũhũthĩra mbeca No, nyingĩ it is mũno? a priority. Ĩyo Why rĩ. is it not in the, kĩrĩa, Atĩrĩrĩ, one of the kĩhumo. agendas? Ambe ũtige, kĩhumo. Ona inyuĩ rĩmwe nĩ mũhĩtagia tondũ rĩrĩ, rĩu ndũngĩoya atĩ ugage atĩ atĩ nginya athuri maheagwo irio nĩ atumia, atĩ anga kĩ ciana no nginya ithu cukuru, atĩ we maũndũ macio mothe na nginya meginya gatiba-inĩ, atĩ o marehaga maũndũ-inĩ marĩa makwario nĩ kamĩtĩ ĩno. Matirĩ na bata, matirĩ na bata. Tũrauga mena bata mũno. Atĩrĩrĩ, we githĩ ndũĩ wega mũndũ anjaga kũrĩa no akue, ĩrarega gwĩkĩrwo hau he maũndũ marĩa mararĩrĩrio nĩkĩ? Because listen, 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 aca, horera, horera, eh, ndũngĩtũingata, ndũngĩtũingata handũ twakwĩra ũhoro wa ma. Ũhoro rĩ, horera we, horera, ndĩrakwĩra atĩrĩ kĩhumo. Wodi yaku ĩkorwo na andũ aigana? Ambe ũhoro ambe ũtigane na ũhoro wa andũ. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ kĩhumo, na no nginya ũkanyitaga ũhoro ũyũ. Maũndũ marĩa mararĩrĩrio haha, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩarĩrĩrio, no tondũ mbunge ĩrĩ ho na mbunge mandĩkĩtwo gwĩkaga maũndũ macio rĩ, maũndũ marĩa mararĩrĩrio haha rĩ nĩ marĩa makweheria andũ, atĩ andũ tũrageria kuga maũndũ marĩa maratũma kũrũo rĩ nĩ marĩkũ. Macio nĩmo bipartisan talk ĩroka ĩ address. No ti kuga maũndũ maya ũrauga haha ma one man one shilling rĩ atĩ matikwarĩrĩrio nĩ parliament. Parliament ĩrĩ hau na nĩ Tũtirenda marĩrĩrio nĩ mbunge, listen, nĩ marĩrĩrio nĩ listen. kamĩtĩ ĩrĩa No, no, ĩracemania. no, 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 nĩ ĩrarĩhwo. Na mwĩre president oka kĩrĩa, No tondũ nĩ nginya aroka. tũkagweta. Okorwo ũndũ ũcio ndũgũkorwo wĩ metha-inĩ. Okire kwanyu Kĩambu mwarĩgie kũgweta nĩkĩ? Nĩtũkũgweta. Rĩu nĩ ũguo Ithuĩ kũinũka. gwitũ Thengiũ njĩrĩ mwĩroreri wa tũkwarĩrĩria TV. maũndũ ma andũ aitũ. Kenneth, Andũ a ngewa. Second ithano. Rora kamera ĩno, second ithano. Aikari a ngewa, wa mbere ndĩmwĩre kwa hĩnya, ndĩmwĩre nĩ wega nĩ kũhe kamweke kau ndĩmũtungate. Njugaga ngũmera nĩ thengiũ tondũ ĩno nĩ kandarathi tũkoragwo nao, niĩ ndĩ ndungata yao. Ndĩmwĩre asanti na ũhe kamweke ngeithie Ann Kang'ethe wa Hiti harĩa ũguo mĩtahato, ngeithie mũndũ njĩtaga Mujahidini mũrathime, mũrata wakwa mũno, ngeithie Edu wa harĩa Gĩthũngũri akorwo nĩ Ageithanirie text. mũno nake ũyũ. Koguo andũ a gwakwa mũgeithĩke mũno. Thank you. Na ndĩmwĩre aikari a Ngenia na kĩa Njogu na Raini, tũcĩra twanyu ndiriganĩirwo, nĩ ngũka. Thank you. Na ithuĩ- na nĩ ngũkiuga ũhoro. Na nĩ ngũkiuga ũhoro na ngiuge atĩrĩrĩ, ĩĩ, na njuge atĩrĩrĩ, ona mheshimiwa Oh, Kang'ethe nĩ- sawa, uga ũhoro mheshimiwa Kang'ethe ũrĩa nĩ agĩka wega nĩ kũgeithania, tondũ nĩguo tũrakiugire andũ arĩa marenda ngeithi rĩ macirehe gũkũ mĩtambo-inĩ ya tũmeme na kũrĩa kũngĩ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, njuge o rĩngĩ, ithuĩ nĩ tũranyita mbaru mũno president witũ na mũnini wake gũkũ gĩtaro-inĩ kĩa Nyĩrĩ, na ithuĩ njĩre andũ aitũ atĩ maũndũ marĩa mamegiĩ na mamakuhĩrĩirie mũno ngoro-inĩ ciao nĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria. Na njĩre andũ aitũ nĩ tũrakena nĩ thirikari ĩno. Thirikari ĩno nĩ tũkũmĩhũthĩra tondũ nĩ inyuĩ mwamĩrehire gũkorwo tũkĩmĩgucĩria, tũkĩmũgucĩria maendeleo kuma kũrĩ o. Na koguo nawe bwana Kĩhumo, ngũcokerie ngatho. Ona ũngĩaga kũigua nĩ ũkwenda kũingĩra thirikari-inĩ ũrutĩre andũ a Kenya wĩra Ngĩrĩ rĩ, thirikari-inĩ? Ĩĩ, Ũmũhe wĩra? Ĩĩ, ũngĩenda kũingĩra kuo ũrutĩre andũ a Kenya wĩra, Ũtikie wĩra ta no ũingĩre. minister ũguo, acio maracererwo njage gũcererwo. Koguo nĩ ngatho na njokerie andũ aitũ ga kũrĩa Cinga ngatho mũno. Ndĩmũcokagĩria ngatho hingo ciothe nĩ kũhe ũigĩrĩrĩki wa kũmũtũmĩkĩra, na nĩguo ndĩmwĩraga no nginya biũ biũ hingo ciothe ngamũtũmĩkĩra na ngoro yakwa yothe. Na maendeleo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria moke maingĩ biũ biũ biũ, na nĩ wega mũno. Rĩu bwana Kĩhumo, handshake gũtirĩ, nusu mkate gũtirĩ, na street battles nĩ ciathira, na andũ mathiĩ na mbere na kũrĩma. Mũtigane na ũhoro wa andũ acio akuga twĩkĩre thaburia mĩtwe. Ĩĩ, Thengiũ, andũ nĩ na nĩ marĩmire. mwekire wega Bataraitha nĩ mũno. ĩroka. Na Thengiũ, nĩ nĩ mwekire wega wega mũno. mũno nĩ kũrĩa gwĩkĩra Asante. thaburia mũtwe, Aya, nĩ wega acio a gwĩkĩra mũno thaburia makĩria. mũtwe Aya, gũtirĩ kĩndũ mangĩgetha. Arenda kwaria. Mũndũ gwĩtwo Kang'ethe, nĩ tondũ wa mahinda macio wathiĩ Nyĩrĩ, ngeithĩria mwarimũ gavana, mũgeithie mũno makĩria. Mũcemanio nake Nĩ thiĩ nĩngũmwĩra ũmũgeithie. nĩ wamũgeithia. Twathiĩ mũcemanio wa Nĩngũkũhe kahũa. karisiti, maũndũ ndĩrenda. Ĩ, mũcemanio wa kahũa nĩgetha president agĩũka ona arĩmi aitũ a kahũa nĩ tũkũhota kũmatetera. Thank you. Ngeithĩria gavana wa Kiambu, Ĩĩ. Ngomanga Kiambu, Nĩngũ- mũgeithie mũno makĩria. Nĩngũmũgeithia ndĩmwĩre wĩ mũrata wake Ĩĩ, na mũthuri mwĩre. wĩtagwo Hussein onake. Ũmwe ndĩramera. Ũyũ nake Wega mũno makĩria. ngeithire. Tuonane. Na ngĩtiriha nĩ atĩ maũndũ nĩ matano magũkorwo makĩarĩrĩrio, na nĩ appeal yakwa kũrĩ atongoria othe nĩ atĩ no nginya gũkorwo kwĩna one man, one vote, one shilling, na ndĩgatwarwo mbunge. Ona ĩno ya opposition ĩratwarĩtwo mbunge nĩ ĩrarema, ĩratwarĩrwo komĩtĩ ya andũ 10. DJ G254 na non season mwarĩ wa ng'ethe makorwo makĩoerera mwaro na nĩgetha matũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ. Ngai njega.